Tukiragia ithihwa-ini wa umuthe ari thiko ya muthia mweri-ini wa mugwanja mwaka wa 2024 mwihoko wakwa ni ati ni watidia thayo ni ngatho muno makiria ni guthie na mbere gutucagura guku gwa Kameme TV. Maya ni mohoro matura-ini na maya no mamwe ma maria ngukorwo ngikumenyithia. Mamwe ma maria tukuhariirie mohoro matura-ini. Gaheha kugumira wabici nene cia kiama kia UDA kiroko kia umuthe thutha wa arumiriria mwandiki munene wa kiama giki Cleophas Malala kwiyumiria gukumithia ikinya ria wakiri Joe Halende gwitangatha ta mwandiki munene wa kiama giki muthenya wa ira. No nginyo mere haria urugamite na uge kana wale mucemanio ucio turaigwa wari utuko mucemanio no yo tuko ri coka haha speaker ukiotangathe mucemanio urari kwao. Mubunge wa Nyeri Town Maina Mathenge na murunawe wa Kieni Njoroge Wainaina gukanirira na speaker wa bunge ya kaunti ya Nyeri James Gishuhi igogona-ini ria mathiko ma muthamaki Charles Kariuki iguru rigie kuhagura Rigathi Gachagua. So nie no njugire nie ndio ria tugwika hakwa no thirikari tondu niyo tugithurite ri ndigituthangire ikana tugwikana ate. Na aikari ya itura ria Wemba Makuyu kaunti ya Murang'a wikarana haho kumana na kuongerereka gwa ciiko cia uhaguku wa ugitiri iria irarongoreria wici wa icunjĩ imwe cia ngari na muno makiria ngari iria njeru. Mutawari bitu na njira ya ciiko ni Nyambura wa Musha rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege ni ngatho ringi ni undu wa unyitaniri waku na rutu kiambiriria kiama kia UDA nigititie gikaro kia naihenya gia kanju nene ya kiama giki muthenya wa gatano ga kiumia giki thutha wa igeria ria muthenya wa ira ria kuhagura mwandiki munene wa kiama kiu Cleophas Malala kuringa ihiga. Itua riri rianĩrĩirwo ni muikarĩri giti wa kiama giki uria nowe governor wa Embu Cecily Mbarire kurumirira ngaheha iria irokire kugumira wabici eno cia kiama giki thutha wa arumiriria Malala kwiyumiria gukumithia ikinya ria wakiri Joe Halende kwiyanirira ta mwandiki munene wa kiama giki muthenya wa ira. Halende ona kuri uguo niaguraririo uru hindi ya githagathago giki. Mwandiki witu Mwaura wa Gunya niwe uratuhingurira na riboti ino. Wakiri Joe Halende riu arahonia nguraro njuru ya mutwe kurumirira ngahiha iria irokire gututhuka wabici nene cia kiama kia UDA guku Nairobi igicungiririo na itua riake muthenya wa ira kwiyanirira ta mwandiki munene wa kiama giki na kuoya ithenya ria Cleophas Malala makimukuruhania na gukorwo athiite mugaru na murugamo wa kiama undu umwe na gukorwo akiregana na kumbwo gwa thirikari ya urumwe. He has gone against our party leader. He's on the forefront against the formation of broad-based government. And I'm here to confirm that he is no longer the Secretary General of UDA party. I, Joe Halende, will be taking over as the Secretary General of UDA party. Githagathago giki gicungiriirie maabitha borithi gwikinya wabici-ini ici cia UDA na kuharagania nyanake iria kuinaga nyimbo cia gukumithia kuhagurwo kwa Malala ta mwandiki munene ikiuga nowe irakurana ta mwandiki munene wa UDA edeti gikundi kiria kiretambiriria kiama giki. Wale waliopiga huyo Joe ni political goons ambao wameletwa walete shida hapa kwa chama. Hiyo pia tumekashifu kusema hatutakubali chama yetu iwe inaongozwa kwa nia kama hiyo. The party of UDA ni chama ambayo inafuata sheria, ni chama ya amani na tujawahi ona kitu kama hii imefanyika katika chama. Undu uyu niguo ucungiriirie muikarĩri gĩtĩ wa UDA Cecily Mbarire gutabania gĩikaro kĩa naihenya na amwe a memba kanju nene ya UDA arĩa mauma hakuhi na makumithia ikinya rĩa wakiri Halende kuyamũra ta mwandiki munene akiuga kĩama nĩ kĩrĩ na mĩtaratara ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo mbere ya mũndũ kũingĩra wabici-inĩ. Tunakashifu hiyo maneno iliendelea hapa kwa chama na tuseme huwezi kuja kwa chama ujiite official wa chama yeyote kama hujafuatilia sheria ya chama ya
UDA. That is a UDA constitution. No na thengia wa gukumithia ikinya riri Mbarire ndanatarĩria ũrĩa wakiri ũyũ arahotire kũingĩra wabici-inĩ cia kĩama na aratabania gĩikaro na andĩki a mohoro wabici-inĩ icio. Gũkĩrĩkana arĩ na ũnyiti mbaru wa amwe a maabitha anene a kĩama gĩkĩ harĩ mũbango ũyũ wa kũhagũra Marara ta mwandĩki mũnene. Tuko na challenges kwa chama, hiyo ni ukweli. Tuko na challenges kwa chama, tuko na mvurugano hapa na pale, ndio maana tuko na hiyo NEC meeting on Friday kuangalia hiyo maneno na tutatue hiyo maneno pia. Kumana na ũndũ ũyũ UDA nĩ ĩtĩtie gĩikaro kĩa naihenya gĩa kanjũ nene yakĩo mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ nĩguo kũmũrĩka gĩthagathago gĩkĩ kĩyumĩrĩtie na kũruta mwerekero ũrĩa ũgũcoka kũrũmĩrĩrwo nĩ kĩama. Tutaita an urgent NEC meeting ambayo itafanyika hapa on Friday. NEC itaangalia hiyo maneno kwa undani kabisa, tutaangalia vile iliwezekana kufanyika, and we'll make a decision as NEC on the way forward for the party. Rĩu maitho mothe ma arũmĩrĩri a kĩama gĩkĩ megũkorwo merekeirio gĩikaro gĩkĩ kĩa mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ nĩguo gũkũrana itua rĩrĩa kanjũ ĩno ĩgakinyanĩria harĩ gũtuithania gĩthagathago gĩkĩ na makĩria gũthingatithia mũtugo wa amemba othe thĩinĩ wa kĩama nĩguo gwĩthema gĩthagathago ta kĩrĩa gĩatinda ũmũthĩ wabici-inĩ cia kĩama. Asante. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Na tũrĩ o ciĩgiĩ ũteti, mũmbunge wa Nyĩrĩ taũni marĩ na mũrunawe wa Kĩeni Njoroge Wainaina nĩ mokanĩrĩire na spika wa mbunge ya kaunti ya Nyĩrĩ James Gĩchũhĩ igongona-inĩ rĩa mathiko ma mũthamaki Charles Kariuki. Njũkanĩrĩro ici ciambĩrĩirie thutha wa Gĩchũhĩ kũria ambunge manĩrĩre mũrũgamo wao harĩ mũtaratara ũrĩa ũrerĩkana ũthugundĩtwo wa kũhagũra Rigathĩ kana mũnini wa president Rigathĩ Gachagua na kana nĩ maranyita Rigathĩ mbaru kĩũteti. Rĩrĩ namba nene ya ambunge kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya maronekana kwĩyeherania nake. Njoroge wa Kĩmani nĩwe wĩna riboti ĩno. Rĩrĩ ndereti ya mũtaratara wa kũhagũrwo kwa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua ũrathiĩ na mbere guothe bũrũri-inĩ. Ndereti ĩno nĩ ĩtumũrire njikanĩrio ya mĩario gatagatĩ ka mũmbunge wa Nyĩrĩ Town Duncan Mathenge na spika wa mbunge ya kaunti ya Nyĩrĩ James Gĩchũhĩ igongona-inĩ rĩa mathiko ma mũthamaki Charles Kariuki. Nawe nĩ gũgũthaithanĩrĩra twagũthaithanĩrĩire gĩheo gĩtĩ gĩa kaunti ya Assembly. Rĩu nĩ twagĩire gĩtĩo ũke gũtũthomera haha mbere. Njũkanĩrĩro ici ciambĩrĩirie thutha wa Gĩchũhĩ kũria ambunge arĩa mauma igongona-inĩ rĩu manĩrĩre mũrũgamo wao harĩ mũtaratara wa kũhagũra mũnini wa president Rigathĩ Gachagua na kana nĩ maramũnyita mbaru gĩũteti. Na gwatuĩka atĩ kũrĩ mũcemanio ũrathiĩte handũ andũ akĩrĩma magaikara thĩ magĩcemania kwa mũndũ mũtukũ makĩarĩrĩria atĩ no ũtuĩke impeached nĩ ũndũ wa kwarĩrĩria kĩrĩma. Mũcemanio no yo tukũ rĩ coka haha speaker ũkĩ ũtangathe mũcemanio ũrarĩ kwao. Angĩkorwo ũkoragwo gũkũ rĩ ndeto cia Nairobi akorwo nĩkuo mĩcemanio ĩrarĩ rĩ ũrareheirwo nũ. Mathenge augĩte kũrĩ na ũteti ũrahũrwo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ wa kũgayũkania na kũhũrithania atongoria nĩguo andũ mabangĩte mbara ici megune o kĩũmbe handũ ha gwĩkĩrĩra maũndũ marĩa mangĩguna mũingĩ wa kaunti ĩyo. Nĩ ngwenda ajumbe aya marĩ haha ũmũthĩ tondũ ndamona o mũndũ arũgama haha ambe kana arĩ mũcemanio ũcio na uge ũrĩa arenyitithania na impeachment ĩyo ĩrandĩkagwo haha ũguo. Impeachment gotire impeachment egekĩrwo gũkũ Nyĩrĩ akorwo nĩ kũrĩ matũhũhũ maya makuma nja ya Nyĩrĩ rĩ mũgoka mũkenda gũtũcirithagia gũkũ Nyĩrĩ rĩ kaĩ tũgacira ũhoro wa wĩra ũrĩa ndathurĩirwo rĩ kaĩ tũkarĩrĩria wĩra wa mũmbunge rĩ we county assembly rĩ tũkarĩrĩria ũhoro wa mawatho marĩa mahĩtũkagio kuo rĩ na gĩthomo kĩrĩa andũ aya aitũ mabatiĩ kũgĩa nakĩo. Akĩaria igongona-inĩ rĩrĩ mũmbunge wa Kĩeni Njoroge Wainaina nĩ akũmithirie gavana wa kaunti ĩyo Mutahi Kahiga akiuga akoretwo akĩhũra ũteti wa kwĩhũra gĩthũri na ũrĩ na ũgwati wa kũgayũkania bũrũri na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Rĩmwe nĩ kũraikanio na gũgaikio mĩario ĩtegũtũteithia. I really want to say kama mbaya mbaya, that is a long message for this country. Kama mnataka kuleta leteni tuonane. That is hiyo ndio kujipiga kifua
kwa ubaya na ukali mwingi. Wainaina ugite gutire rurire rungihota kwirugamia guku bururi-ini rutanyitanire na ndurire iria ingi guku nake gavana Mutahi akiuga we nderiraga guciarwo ari Mugikuyu. Mwena-ini wake Rigathi niatianiirie ndeto cia kuhagurwo gwake guku akiuria atongoria makiranagiririe na manyitane. Ndona aheshimiwa haha mahiukirwo, mheshimiwa wa Nyeri Town ahiukirwo, mheshimiwa wake ni ahiukirwo, mukahorera. Nini muonaga ndahorerie, mutionaga ndahorerie. Ukoretwo na ndeto iratheremio ati Rigathi ni ekuhagurwo kuma gituro-ini kiu. Ndeto iri iratheremire makiria muthenya wa ira thutha wa maabitha atatu a ngathi ya iguru wabici-ini ya Rigathi kuhungwo mahuri muthenya wa ira ni borithi cia DCI magikuruhanio na kubanga na kuriha rurungani matuthure wagagu hindi ya mirurungano ya Gen Z. Ando-ini ha Kameme TV, njitagwo Njoroge wa Kimani. Na twambe tutigane na icio. Ruhonge rwa kunyabara mirutire ya wira ya mabitha a borithi IPOA riu ni rugite uthuthuria uria mareka wa njuragano iria ciaumanire na mirurungano ni murito makiria kuona no muhaka rithathi iria ciahuthikire njuragano-ini ici ikurikane ni mabitha ariku mari nacio. IPOA yugite uthuthuria uyu ungikinyanira agikorwo ni gugukorwo na aira aria meguteithiriria macira-ini maya guku nacio family 14 iria cigwikinyitie wabici-ini cia IPOA kwandikithia ndumiriri ciigie kura kwa andu ao ikiuga kwirwo icarie aira ni muhinga munene muno. Toria Wangui wa Muiruri aratariria. Wabici-ini cia ruhonge rwa kunyabara mirutire ya wira ya maabitha borithi IPOA nikuo family 14 iria andu ao moragirwo hindi ya mirurungano ya mbeu njithi cigwikinyitie mari hamwe na ikundi cia gutetera ihoto cia umundu na mawakiri niguo kwandikithia ndumiriri. Ni hindi ya giikaro giki ruhonge rwa IPOA rutariirie uritu munene hari guthuthuria njuragano ici ni gukorwo family nyingi itikoretwo igithii kwandikithia ndumiriri na oho aira magakorwo magitigira kwandikithia ndumiriri. Not get those individuals, the command will be responsible to tell us who they were. If the command can't, then we can proceed on command responsibility ultimately. Muikariri giti wa IPOA Ann Makori akiuga uthuthuria uria uri mbere yao ni muritu kuona no nginyagia rithathi iria ciahuthikire kuragana ikorikane ni maabitha ariku mari nacio. The scenario we are dealing with now is not as easy as it has been presented. It's more complicated because you have officers from all over with probably similar weapons. We need those bullets, match them with the blood and the gun. And therefore, in such a case where the situation is very complicated, you need witnesses. Mwena-ini wao atongoria gikundi kia Haki Africa mahete wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi ihinda ria thiku 14 ikorwo ekuranite maabitha aria matabanirie njuragano cia andu 60 kwaga uguo methe motungata ma muthitangani kiumbe kuona IPOA irauga yandikithitie macira 41 ma njuragano. If you are not convinced, we will take private prosecution. We will not just stay. But we, at this stage, we have full confidence with IPOA. You can trace that bullet to the officer who killed him. You don't need eyewitnesses. Cannot allow our country to go down this very, very dangerous path where exercising your constitutional right actually leads to your death. Our numbers currently stands at 60. So we will be coming here more and more as we get more families. Makiaria thutha ucio amemba a family ici maugite mari na guoya wa kihoto kiao kuonekana kuona marerwo methe aira undu uria maugite ni muhinga munene kurio. Kijana yangu mdogo alikuwa nasoma, amekuja kutafuta vitu yake ya shule, alafu polisi ya Ruto inamusut. Kennedy alishutiwa on his way kwenda kuboro kitabu kwa rafiki yake. Ripoti ambazo tulipata kutoka kwa ODPP anasema witnesses are not enough. Now tunajiuliza kama familia, utaenda kutafuta wapi witness na pali tumetoka Kenya? Kama Kenya tuko na uoga mingi sana. Wanangojea Gen Z wapiganiane haki
ndio wakimbilia hizo viti. Kwa hivyo walikuwa wanangoja tu hiyo chance. Kuringana na Haki Africa kuma tariki 25 mweri muhituku nginyagia muthenya wa ira miriri twaritwo City Mortuary na ndirira kurikana ni makiria ma 50 imwe yayo iri na nguraro cia rithathi. Ngiribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa Muiruri. Ni wega ni guthii na mbere gwikarania hamwe na ithuĩ twĩtĩkĩrie tũhũmũkie oro hanini na riboti yo ya Wangui wa Muiruri, no twĩna riboti makiria wona twacokereria. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Here on Star Times. Enjoy our amazing channels with the best dramas and telenovelas daily. Discover your love language. Will you marry me? Words of affirmation. I'm sure I like you because you're unlike everyone. You are my baby. Quality time. Life isn't worth living without you. Receiving gifts. Thank you. Acts of service. And physical touch to build a love that lasts. Furahia na Star Times. Buy the DTH decoder for only 2,999 shillings and top up 200 shillings to enjoy unlimited entertainment on the Smart Bouquet. You can also link your decoder to the Star Times on app to enjoy unlimited entertainment on the go, anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Agikoro ni muri na kanitha na no mwende gukinyira ashirika aige makeria. Kameme TV na K24 ni mari na mweke wa mwanya wa kumemerekia githomo mitambo-ini. Kumbuku hida riria mungenda ria kumemerekia, hura thimu umuthi 07 13 464 467 07 13 464 467. Muthegi wa ruriri. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Na rĩu igoti nene nĩ rĩathĩte thirikari ĩrĩhe ciringi mirioni 441 kũrĩ famĩlĩ cia arutwo 147 arĩa makuire yunivasĩtĩ-inĩ wa Garissa hĩndĩ ya tharĩkĩra ya itoi cia Al-Shabab na Al-Qaeda mwaka-inĩ wa 2015. Igoti rĩrĩ ningĩ nĩ rĩathĩte thirikari ĩrĩhe arutwo 18 arĩa matigirwo na nguraro ciringi mirioni 4 o murutwo. Gathoni wa Ng'ang'a niwe wina riboti ĩno. Famĩlĩ cia arutwo 147 a University ya Garissa arĩa makuire kumana na tharĩkĩra ya itoi cia Al-Shabab na Al-Qaeda tarĩki 2 mweri-inĩ wa kana mwaka-inĩ wa 2015 rĩu no ihũmũke thutha wa igoti nene gwatha thirikari ĩrĩhe o mũrutwo ciringi mirioni 3. Tunashukuru kwa sababu ya judgment ambayo imefanyika. Reward ambayo si nzuri sana, lakini tunashukuru kwa hiyo. Makirekereria itua rĩrĩ acirithania Mũgũre Thande, Anthony Ndung'u na Daniel Kemei ningĩ nĩ mathĩte thirikari ĩrĩhe ciringi mirioni 56.6 kũrĩ arutwo 18 arĩa matigirwo na nguraro hĩndĩ ya tharĩkĩra ĩno. Magikinyanĩria itua rĩrĩ acirithania aya nĩ maugĩte thirikari nĩ yarĩ na wĩigĩrĩrĩki wa kũgitĩra arutwo aya kumana na tharĩkĩra ĩno, ĩndĩ nĩ yamaĩrĩirie wĩra-inĩ wayo o ũndũ ũmwe na kwagarara ihoto ciao cia gĩgatiba. Ninashukuru wale wa kituo cha sheria ambao wamesimama na sisi watu tulioteseka kwa miaka nenda rudi. Sijui ni kwa nini serikali ilikuwa inakaa ikichelewa hivyo. Kuringana na wĩira ũrĩa watemanirio mbere ya igoti rĩrĩ, ndeto nĩ ciaũmbũkire atĩ itoi nĩ ciabangĩte njama ya gũtharĩkĩra arutwo yunivasĩtĩ-inĩ ũyũ, no ĩndĩ honge cia ũgitĩri citioire ũhoro ũyũ na ũritũ na gũcoka kũũteanĩria gũkĩrĩkana citiarĩ na ũma. Tunaomba kwamba maneno yote ikitokezea serikali iwe inasimama mara moja na kufanya, kwa sababu ni kitu ambacho walikuwa wamejua. But kwa sababu ya utepetevu kwa njia moja ama nyingine imetufikisha hapa.
Kuri tariki 2 mweri-inĩ wa kana mwaka-inĩ wa 2015 ikundi cia Al-Qaeda na Al-Shabab iria cianĩrĩire gũtabania tharĩkĩra ĩno ciambire kũnyita mĩgwate arutwo 700 yunivasĩtĩ-inĩ ũyũ na thutha ũcio kũrekereria arutwo a dini ya Gĩithĩramu mbere ya matabanĩtie ngero ĩno kũrĩ arutwo 147 makuire gũkũ 79 magĩtigwo na nguraro njũru. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Na rĩu aikari a itũra rĩa Wemba Makuyu kaunti-inĩ ya Murang'a rĩu maraikara na haho kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri iria irarongoreria wici wa icunjĩ imwe cia ngari na mũno makĩria ngari iria njerũ. Ekinaĩ aya marerĩkana gũkorwo methaĩte na imindo o ũndũ ũmwe na ndotono hĩndĩ ya gũtabania ciĩko ici. Rĩu aikari makĩũria wathani wa matũra ũng'ethanĩre na imaramari ici ta ũrĩa Mũthoni wa Wanjohi aratarĩria. Mbica ici cia CCTV nĩ kĩonereria kĩiganu gĩa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri iria ikoretwo igũmĩire aikari itũra rĩa Wemba Makuyu kaunti-inĩ ya Murang'a na gũtiga nyingĩ ciacio igĩtara hathara. Icera ritũ itũra-inĩ rĩrĩ turatonya muciĩ kwa Hosea Kagumo ũrĩa ũratũtarĩria ngero ĩrĩa aratũngirio ũtukũ wa gũkĩa kwa mũthenya wa ira thutha wa gũkora ekinaĩ maingĩrĩte muciĩ gwake na magakũra icunjĩ imwe cia ngari yake iria nĩ cia makĩria ma ciringi 200,000. Indo icio mauma nacio nĩ ciraha ta mabanga ũguo ringa kĩruta kĩu ũguo tondũ footage nĩ ĩronania wega mũno na mauma andũ 3 arĩa makuonekaga rĩu within the compound na nĩ maikarire kahinda we no acio erĩ maronania makũrũgamĩte haha kando nake ũcio mũndũ ũkũrengangaga mata mũndũ warutire wĩra ũcio wothe ike. Mwena-inĩ wake Lucy Wanjiru na ũrĩa nĩ mũtumia wa Kagumo nĩ atarĩirie ũrĩa aici aya maratanyĩte kũraga ngui itemi-inĩ rĩa kũgirĩrĩria matikaiguĩke magĩtabania ciĩko ici ĩndĩ nyau ĩracerete mũciĩ ũyũ ĩraguthũkĩra nyama ĩyo ĩrĩa ĩrekũĩrwo ĩrarĩ ndoge. Kũrĩa mokire rĩ hena kĩndũ mekũragia gũikia na haha ũguo tondũ tukuona mũndũ maikia kĩndũ na kwĩ kagui ke gũkũ no kagui kau tiko karĩire tuokĩra tũkorire nyau ĩkuĩte kwoguo nĩ kanyama marekire kena ndawa rĩ kanyau kau nĩko kararĩire tondũ nĩ gegũkuĩte na kanyau gaitũ ona tũtiũĩ nĩ kaũ koima maybe ka neighbor wĩra nyama ĩyo hena ndawa ĩrekirio kau gatina mĩkinyĩra kanyau kau nĩko karamĩrĩire. Mũikari ũngĩ ũrĩa ũĩkaine ta John Mburu augĩte thutha wa indo ici kũiywo iracoka kwendio thũgũrĩ-inĩ cia ngungo na thogora wa igoto gũkũ akĩũria andũ magũrage indo mena ũma wacio nĩguo kũnyihia ciĩko ici. Na mũno marathiĩ kũiya ngari iria new model matina batana ngari cia tene ngari iria new model kwoguo na indo ici ciendagio kũrĩa Ngirogoni Thubea kũrĩa tũgĩthiaga ona ithuĩ tondũ no ũgũgĩthiĩ nĩ wega indo icio irorwo mũno. Rĩu aikari aya nĩ morĩtie thirikari yongerere namba ya borithi ceceni-inĩ ĩno kuona no thigari igĩrĩ ikoragwo ciĩhokeirwo kũramata itũra rĩrĩ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aici aya kũgĩa na ũcamba magĩtharĩkĩra mĩciĩ ĩno. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mũthoni wa Wanjohi. Na rĩu gĩkundi kĩa aikari kuma matũra-inĩ ngũrani kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere nĩ atongoria a ngathĩ itiganĩte makiuga gũtirĩ umithio wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere makoretwo makiona kumana na icera rĩa atongoria aya. Aikari aya maugĩte kĩrĩa marenda nĩ atongoria mekũrehe ũrũmwe gatagatĩ-inĩ ka atongoria othe arĩa athure kaunti-inĩ ĩno kuona mbara cia atongoria nĩ itũmĩte matigwo na thutha guoka nĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩa aikari a kaunti ya Nyandarua kuma matũra matiganĩte arĩa macemanĩtie nĩguo gũcirĩra maũndũ matiganĩte ma ũthii wa na mbere ĩndĩ maugĩte matikenetio nĩ ũteti wa njũkanĩrĩro ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere nĩ ateti arĩa makoretwo magĩgena kaunti-inĩ ĩno.
Aikaria ya maugite uteti wa guthima na icoka na kumenithania atongoria a kaunti ino ni undu wa ya gutuma aikari kwaga gukinyura motungata ma bata kuma kuri thirikari nene, undu uria uguturia kaunti ino na thutha na gikiro kinene. Magiuka guku gwitũ Nyandarua magokaga makaheaga atongoria twithurire gitio, tondu atongoria acio ni ithuĩ twethurĩire na ni matukenagia. Na guku mbere ni ithuĩ irigithathi rĩa UDA. Ciana citũ iria ikuo nicio ina mathina muno, tondu ta riu nie ndi mukuru na riu hau nginyete gutiri undu itoi wa bururi, na riu bururi ukwenda atiriri andu aria maroka kana andu aria marathurwo andu aethi ona acio maragithurirwo nene mareke tuikare wega nigetha bururi ukure. Maugite ni maranyitirira thirikari ya Kenya Kwanza, indi ni morotete atongoria mwe thirikari-ini ino aria makoretwo makihuranithia atongoria a guku Nyandarua. Ndeto iria maugite ni ya kieha na uguo mutongoria ni abatie kuheo gitio. Tutienda kuhurithanio na aria mari iguru, ithu twithwa wa William Ruto na mami mwega guku ground-ini ni atunyitagirira maundu-ini mothe. Tondu twakaya ni kaundu twinako ni okaga tunyitirira, koguo ithuĩ guku ground tutienda kuhurithanio, twenda guikara uguo tuikarite twina thayu. Riu tutikwenda kuigua ngurutano ya andu aria maroka guku kana andu aria angi mangienda undu ucio ungi marehe haro. Ithuĩ tutire maendeleo tuonete, na tuwe maendeleo marirehwo ni munene witu uria wi iguru muno, na aya angi me thutha wake mokio matureheire maendeleo. Gukiri uguo marenda kugie na urumo wa atongoria kuma Mount Kenya nigetha kuhotithia muingi wa gitaru giki kugairwo keki nene thirikari-ini ithenya-ini ria bara. Ni twanjiririe gukinywa bangi ni undu wa kwaga undu tungika, no hindi tungiona handu tungiroka ni tukuhota gukuria bururi witu na twikurie ithuĩ ene. Tutirenda bara, turenda toni twamathurire maturutire wira, tutirenda maundu ma bara. Handu-ini ya Kameme TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua ni njitagwo Francis Mwangi wa wira. Na riboti ya Francis Mwangi wa wawira niwe gututirihira mohoro maitu hwaini wa umuthe. Ni ngatho ni undu wa unyitaniri waku. No mbere ya tutirihite ni wega ngoro ngikumenyithia riboti haha egie mwana urite. Mwiritu uyu aretwo Esther Wamaitha Kariuki na orire Friday kana muthe wa gatano mweri tariki 26 July mathaa ma kiroko. Ari murwaru na mari thibitari na nyina, na riria athire kuona ndagitari mwena wa Githunguri hau niho oreire. Athomagira thukuru wa Mukuyu Secondary mwena wa Kamba Githunguri kirathi gia form 4. Kwa mucii ni Gitwe Githunguri sub county, koguo mundu ungimuona no aranirie na nyina kuhitukira 0758666903 kana ahure riboti kuri station ya borithi. Jokere na beo hihi angikorwo ni umuonete kana wina riboti o yothe egie Esther Wamaitha no waranirie na nyina kuhitukira 0758666903 kana uhure riboti kuri station ya borithi iria ihakuhi nawe, na tukehoka ati Esther Wamaitha ni gukorwo akionekana. Ni ngatho muno makiria ni undu wa unyitaniri waku. Riboti ici ndaingi nyingi oguciamukira na njira ndikandikirwo na ciahanda thaa 3 na Kimani wa Ngujiri. Thii na mbere gutucagura guku gwa Kameme TV, mutauri bitu na njira ya ciiko auma Nyambura wa Wamusha. Ritwa riakwa ni Mubi wa Shege, nitwirigane. Kameme TV, muthegi wa ruriri.